ndibati ate gukorwo ndi ha mubati guka ati na cucu wa Ndirango riu ri no tukena cucu wa Ndirango no ni njagirwo kumenya ona mawakiri wakwa mamenye kira Mansai Mwarauga lawyer my lawyer should know ndegwa njiro wanja kwa mheshimiwa mundu cio akiuga twina cucu wa Ndirango ri arathakanie guka wa Ndirango koguo that's an insult that's an insult ora kesho ni akwagire ndeo muno na kanyarara kahuthia maguta imagine nagacoka kauga ati we uragerio nawe kurutanirio tuke cucu wa Ndirango ri ndagoke ati no kehumba mihumbire iho tinigetha weherie cucu wa Ndirango ndagoke na ni ngori tere ni ndi na thina cucu wa Ndirango ni oke no cucu wa Ndirango no ni arenda gutue ni ni wa Ndirango ni ni guka wa Ndirango oi coka ikaikara gutuika we ni ithe wa Ndirango uyu riu akoira makario na katanda to icio mauga ati ni ithe wa Ndirango ta imagine kaidore tu hari mwana mwa Mansai mwana muiga ni mehariirie kuria teri ucoka teri na mwire ukarutoko na kinya mwire ukarutoko haya Mansai mwana akanio ni mundu ni atigane na show itu piu na gutire mundu tindanagirira na show yake no haria gwikire wega ni gukwira mugie kana tondu kamacaria ni kega ino mundu ucio njirire ati tugie kana na Mansai man ke gwire ma kana imagine eregete kwira daktari ni njirire tugie ciana tukorwo na twana ni ngigitengera ngicoka guthi gwake ndakorire andu maigana take gutire karukenge ciana cia Mansai munene ne kumukira ciothe kingora munini ne ndaihu kumukira tondu ene mukuhi naregire kuraiha ati nigetha kana ina miakura akorwo hano taikaire thi agathira ta muigai no no uri njikite muthuri ucio mbere yo kanjita gwake tukunywe uji ndahura honi gate-ini ri ndaumire atumire kihe giake ngai na giakuhiriirie itakuhiriirie gate-ini gikinjika gikira ndenda kuingira gikijuria niki gicoka yani kera gina science ngemura dadi uko ikijira ciaririe ngimenya hane nguhuru ngithiko karura ngari ri kansoro kadosi agikorwo amenya indo kari kacio kono murere guku ni kuo ngukaga andona ta haruto jesi huru au no bani sai mwacokeire kuma athekereire take ati komite kuriria powers ciake atana uma ura ndimukuite gabe menya to nginya ume no thondekerwo ku tiwe ngai muherire maira maritu Yo cio nene munera kiake imwana ndumata iria cia muigai amwira kuko tigoko kamwira ndandi uko kizo aranyoni etheini otherwise agajuria ni ne kende na kenda basi yona ne guthondeko ni muthuri moru na riu ri na ndio wa gukupanish ino Christmas tutingiruta wira nake ucio ndirenda akaingira auma ngaingira ini akucambitiro nawe tondu na thiete kauga ati nawe wendete handu horu muno ati na wendaga andu aria matari thithi wa kwaria ati hau niho kenagira ati na ni akuyu muno no onaga riri waku hacanja mukarera gwi kuru no Mansai turutete nake wira miaka tena twinake uguo my host show yeni iyo ni athikagiririo ithegithiti tu kwa jotu ku na ni gwatu okaga asa ndo daragia ona tondu ndetu cia kwaragia itari ho ndukadara oneke guoya ndo igwe ndagitari murata kwa itoko Dr. Kamau Aranet akahurira ni Saimoi akimuria ati dawa ya kihara Mansai makamwira niyo ya idea akahurira ndagitari akera ndagitari ati agiro kuthugumirwo ni njogu te mutwe wothe ike kihara njogu-ini ati yathugumira kihara ri nigikomera njuiri ndahurira ndagitari njomora we wapongirwo gukua njogu igithuga thuguma we wiha kirera thuguma nakio nawe no munene yonera kithuguma i sawa no kirera thuguma nakio ri nawe ri no munene Mansai wana kanino kamandara Mansai is my medicine. Hakuna mtu ana dawa yake. Huyo ni dawa yake. Mimi huyo ni dawa yangu. Akiuria terere kota kirete Bishop JJ akiuga ucio no athi mathiguma mage nyamu yake ezikitinde modo modo ateno bijina meraru atano thiguma chura
Ana wale naita ngatho ria mathugumo wa njogu uria marani na hairline marakuria hairline takokenayo nekokena kana ndaweno aya na no roiga ati ni uroka gukwa ti ukaria tari utuko thaa thita imagine naguri muthuri mwega tondu I love his brain no mwega he's a very sharp man nene gotigwo indo akwenda rute throughout you know ne punishment yakoragwo nayo you may not know Mansai mwekiri uguo arikia kuma thukuru ri ari mukathire na akiorotwo atuike father atwarwo kure guthondekagwo gwetagwo te seminary miaka 7 tiganu wa seminary na cemetery aiguire maundu wake mothe mundu wa undurume gutire mutumia gutire auti gutire ndeti gutire ati handu ekuharirwo ia athikire